If you got Christ, you got money. You're held up, you should call on him. You got Christ, you got money. Vimbada, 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 energy. Synergy. Ting-a-ling-a-ling, church bell a ring. Ting-a-ling-a-ling, church bell a ring. Ting-a-ling-a-ling. David Wonder. We mushamo tabiraga. Wetu tanogaga. Ninja kuire ngorotene. Tiga tete ketia. Oheani, motugani. Gumoya mawe kama kuneo ekaine. Monyo tiji karai kure. Ona nigekaga ciugo cia gukwira ina uria ingikuria ni wamukire ngatho ciakwa negai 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 wa ihinda rĩngĩ negai negai ndayo anandacagĩrwo negai negai na nĩ wa ciugo ithatũ negai negai negaga negai negai na no negai na negaga terere negai negai mukinyaneria gotira makanya waete miaka igana utale ulana mashakya mamoya maku aigetumuhoe nani alituiguaga kaiga tumumaga nani tulimwonaga na twamurigarigira mwako agatuhigolela negai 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 wa ihinda rĩngĩ negai negai ndayo anandacagĩrwo negai negai na nĩ wa ciugo ithatũ negai negai negaga negai negai na no aige aca negai negai na negaga terere negai negai mukinyanĩria lazima nakana gakahe anake asiatatofa kwa mato megwa kwa na makinyeria domberi ele ukoma negai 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 wa ihinda rĩngĩ negai negai ndayo anandacagĩrwo negai negai na nĩ wa ciugo ithatũ negai negai negaga negai negai na no negai na negaga terere negai negai mukinyaneria. Karibu kiti. Gagikena muthenya ungi mwega na twina mugeni witu na ni athikia gukinya studio-ini citu koguo ni wega tugikumenya na ngagikwira karibu sana DJ Jex. Nona ni thihana na karibu sana ndi muthaka muno na ngagikaribisha guku gwitu na nitwakena ni guka to tingi makitagwo na magakinya koguo ni ngwenda ugeithie mwiroreri witu umwire witagwo atia. Eroreri Agikuyu TV njitagwo marisho makwa njitagwo Tirisia Wambui wa Disho no winini nditaka wa Masha na ndakena muno ni gukorwo ndi guku wa Agikuyu TV na ngagikenera Ngai Triza ni Tirisia twagikena muno na tondu giukite guku ni undu wa kiheo giaku ri ni wega tukorwo tukithie he kiheo kiu gitumite ukorwo wi haha no mbere ya uguo ri ni njui he kuria waciarirwo
ugithoma ni wega ukire tondu he mundu urakurora uga kona mundu ule ndanamuona handu kana ni riri ehubitwo ni Ngai na ni maniriri uhubitwo ni Ngai to he mundu urarigwo niwe koguo ungimwira kuria wathomeire ni kuga yes exactly ni classmate yakwa ni njiarirwo kuria mwena wa Murang'a Kiharu kundu gwitagwo Kahuti. Okay. Na riu kuni kwa nyumite. Wow, that's good. Riu mwiroreri ona uri urakuona riu ni amenya wiu na amenya nginya kuria umite. Riu we na kiheo giaku ri hihi waiguire wina undu uyu wa kuina we munini ye kana wigana uguo ri ndu he mundu uga nie ndakomire anga ngeinithia handu ngikora ngirwo anga ni ndireka wega from there akioya ikinya ria wini. Nikenjuge kuma ndi munini ni ngoretwo ngienda muno gukorwo ngina tondu yani ndi mundu uri utahotaga gwika maundu make atekuina koguo na riria twiritu tuthi tukacaririe ng'ombe mahuti ngumenyeka kuria ndiriu na kuina kana okorwo ni kahua twatuaga ndamenyeka riu na uhoro wa kuina ana nditinda ngiurio thire gutwira ko tondu no makigwe kuria ndirakinira but winini wakwa nikenjuge ni kuma ndi munini fio ngoretwo na kiheo kiu tondu nginya ndi cukuru ni ndakoragwo ngiandika nyimbo ono okorwo ndandikaga nyimbo ciene ndimo kana merenda na tarurirwo mafuku ni gukorwo ngofetie nyimbo thutha wa mafuku. Okay. Riu kugo nikinjuge ni undu njiaritwo naguo wari thiini wakwa na ni hihi ni muini uriku wa gukenagia muno kana ni nyimbo ciao cia gukenagia muno? Ni ndakenagio ni nyimbo ta cia Dennis Mutara na Jane Muthoni. Ni ndendete nyimbo ciao muno nginya muthi no ciendete? Nginya muthi no ndiciendete muno otho gukire na inia ngimoroka meyukiriirie no ndiciendete tondu gukire na uria waigina gukigwa ngoro yaku ni yagia na thayo. Na riria ri wakinyire ni kwandika rwaku ri tono wagikinyire handu to ni ndaikigwa rwimbo ruthaka muno ati we Ngai ri ni ruo rwa mbere kana? Asha ndio rwa mbere. In fact ndandikite nyimbo nyingi muno no riu ni uria itari na uhoti ucio wa gukora ati ni nguthi kwambiriria kuina no ni ndathiaga Ngai na ndiria okorwo ni Sunday school okorwo ni brigade ni ndathiaga Ngai na ngeandikithia Ngai na ni ndandikite nyimbo nyingi no kuri 2013 ni ndaingirire studio na ngirecord rwimbo rwakwa na ngicoka ngiruta video yarwo orio rwimbo ruru rwetagwo atia? Rwimbo ruru rwetagwo ni ngukugosha. Ni ukumugoca niki giatumire wine rwimbo ruru? Ni kurora kuria Ngai andutite ngona wega gutiri kindu kingi kia maana ingimuhe tiga ndimugocire ugacaria kiria ungikorwo kimucokeria ngatho nakio ukaga ukona riu tiga nguheire kigoco gutiri kindu kingi ngikuhe naguo DJ koguo kahe andu rwimbo magoce kigoco ni irio cia Ngai hau biu na ngagikena muno koguo ni wainireke gugoce na ni rwimbo rwega ona ruo to ni ndaiko ngiruhetukira handu na ngagikena muno. Hihi ni mathina mariku ukiina ri no werire wa mbere ni waina kana wahiukiria atia andu anyu mamenya ni uraina kana uria werire wa mbere? Mundu uria nderire wa mbere ni muthuri wakwa tudona noe wa jukumire guthi studio no menya ndingi ni tukoragwo na tumaundu tukeigira noe wadidikiriria akijira hi agikorwo wina talent no nginya nagio guthi kurutithia wira nikio ndakorirwo ngithi kuingira studio na ngirecord rwimbo ru. Wow. Koguo ni akuhiukiria agikunyita guoko wega muno koguo gutire tumathina wahetukiire since wa mundu wa mbere ni akoe positive answer. Asa koguo ona wathie ko record na ruta video yaku it never disappointed. It was nice. Although todo ru rwimbo rwakwa ndaruneanire guku na riu nandikire guku riu ngakorwo riu ndirakimenya uria ruhana kana uria rutari kana hit yaguo haria rwakinyire kiki no ni wonete Ngai tondu agiti ndocokire na thutha no raina ingi na wina ingi na ngagikenera Ngai ni undu oguo na areita wa Masha ko YouTube niguo mangigwe niguo magugukora YouTube meko ngudetaga wa Masha ana FB data wa Masha koguo ndwe hena koguo umathiferere omera ni wa ni WAOWMARSH. That's good. Na twakena muno ni guka na ni wega umiririe mundu haria nduhe mundu ina kiheo no ni akomeire ni undu wa maundu eragwo ni andu koguo ni wega ukorwo ukimera ni wega matigakwe ngoro. Agikorwo wina kiheo ya kuina kana ukia muthemba wothe ukiriria tiga gukomera
tondu tokora hau niho Ngai akurathimire ukira thiwine na ana wagwa ndugetikire kugwa gwana ukire ringi tondu ngikikuka tukagwa to gaikara uguo tutitithika niguo iheo itigukorwo igithie na mbere tondu ndaigua ni rwimbo ruthaka muno na ruru wi Ngai na ruo wainire ni kaundu agereka rwimbo rwa ni Ngai ri ni tondu 2018 ni ndakoretwo ngira ni ndahoyaga Ngai muno ngamwira 2019 ni ndirenda gukiriria kiheo giakwa tondu ngikirora kuma 2013 hena miaka we kadhaa ndakomereria kiheo giakwa koguo ni ndahoya Ngai muno 2019 ajara hore arute yani kiuguteini kiria giakuigwa ati ndirenda gwika uu na riria ndiratwire itua ria gukora ati no nginyanagia ngukira nikio kiratumire njuge we wi Ngai no ndiraigua kumugosha riu na rwimbo ru wow na ni rwimbo ruthaka muno tondu ni ma ni Ngai kana atia DJ waraigua atia rwichonjo ongire mugeni witu hihi atia kana ni kiuria kiriko gikienda kumuria DJ witu no ndimuririe atiriri no ndaikorwo ndaigua tauga ndagereire any problems ndagumuria kana challenges to ainimo kama kwiranga ndahenirio ngikono kiki so you are very lucky cause tondu rwimbo rwakwa album yakwa ya mbere ndiamishutire guku ndimishutire Rwanda koguo ndigiuga ni ndaciamanirie na maundu macio na ni wega uguo na no nyende ukigeithie eri kana atatu ucoke he mundu gikienda namba yaku ungeigua we free ndo he mundu ungikiigua he undu mungiteithania ni wega mahe nginya namba yaku nikinya begithie baba witu kuria mwena wa Kahuti etagwo ithe wa Ng'ang'a kana Ndisho ngithie my brother etagwo Ng'ang'a na kuria na ngigie Huruma na ngithie my in-laws Mekalatina na ngithie muthuru wakwa ni njui nduranyona etagwo Masha na twana twakwa twitagwo Oswald na Oswalda na natakwa othe ndamageithia hari hothe mangikorwo mari ninjue he handu tungataga he baba wanyu wa kiroho ni wega ukorwo nake ukimutambura nikingeithie kanitha wa St. Luke Kahuti kwina readers mekota Mrs. Kuria ari mwarimu wakwa ni ndamageithia muno na ninjue na riria meku nyindorera ni marona he kindu kimire cukuru yao ndathomagira wow that's good ni wega ukoke mahe namba yaku niguo mere nyimbo ciaku megucikora mwana uriku na namba yakwa ya thimu ni 0722 249 025 niyo namba yakwa no uhoro wa ribo YouTube kana YouTube mekunyona na wa Mash niko mekunyona na mekuona roi nasikiza hihi tena acha dikirete skiza no the process ni sawa rogi kage ari guko we karibu muno na ni twake na niwe kogo ni wega wigwa we feel welcomed feel at home thank you so much burori wa moge Gikuyu TV re ukaigwa we mwamukire tabarira-ini ya ikinya gwa ikinya na ni wega ni undu wa karugano ka mundu he umwe ukoragwo ukihoete no waigwa toko ndu ni mundu ahithikite kiheo giki giaku na ukaga ugaikara miaka miingi ukona ndureigua gwika undu no Ngai ni akururumukire tondu wi mbeu yake ndoni akwendete na ni wega gukoragwo ati na witikio ngi ona nyingi kuhoyaga Ngai to tiga wathire nginyo-ini ciake ri magomano-ini macio mwarekanirie niguo umenye haria mwateanire ikinya na nikio atwikire wa kwarahura kiheo kiu koguo ithuĩ ni twakena muno na ndothe kahara ni Kahuti makigaithĩke muno gũkũ no gũthigina nĩ rugari but Ngai akũrathime muno na twakena na wathiĩ rĩ ũgeithia andũ othe na Gĩkũyũ umere Gikuyu TV is home because you offer the best na nĩ twakena muno DJ we na rũngĩ hihi tũngĩkĩinĩkĩrĩria naruo Kunyagatho nguwete kihembe mwathani ngikugosha
mateto niwendo waku mwathani ona ningĩkaga ciugo cia gũkwĩra ĩna ũrĩa ingĩkũria nĩwamũkĩre ngatho ciakwa nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ Ngai nĩ Ngai ndanyuaga ndaceragĩrwo nĩ Ngai nĩ Ngai na nĩ wa ciugo ithatũ nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ igaga nĩ Ngai nĩ Ngai na no aige aca nĩ Ngai nĩ Ngai na nĩ igaga weterere nĩ Ngai nĩ Ngai mũkinyanĩria gũtirĩ makania waete mĩaka igana ũtarĩ ũrona macokio ma mahoya maku aigĩte tũmũhoe na nĩ arĩ tũiguaga akaiga tũmũmathe na nĩ tũrĩmuonaga na twamũringaringĩra mũrango agatũhingũrĩra nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ Ngai nĩ Ngai ndanyuaga ndaceragĩrwo nĩ Ngai nĩ Ngai na nĩ wa ciugo ithatũ nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ igaga nĩ Ngai nĩ Ngai na no aige aca nĩ Ngai nĩ Ngai na nĩ igaga weterere nĩ Ngai nĩ Ngai mũkinyanĩria If you got Christ, you got money. You're held up, you should call on him. You got Christ, you got money. Vimbada, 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 energy. Synergy. Ting-a-ling-a-ling, church bell a ring. Ting-a-ling-a-ling, church bell a ring.